Ĩtĩkia kana ũrege, riri na ũruru ũyũ ũrona mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ gĩcigo kĩa Baringo ya mũhuro kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩrĩ thiota wa ũmaramari wa ũici wa mahiũ. Ũguo nĩ ta kuuga ũngĩracerete itũra rĩrĩ ta mĩaka 2 mĩhĩtũku, ũngĩratũngirwo nĩ nyũmba itariĩ o ta ciĩgĩgĩ na mĩgũnda mĩtiganĩrie na mĩciĩ mĩthame. No riri mĩgũnda-inĩ ĩno nĩ kĩonereria kĩa ihũmũka rĩnene kuma kũrĩ wagagu wa wagi wa ũgitĩri ũrĩa ũnyamarĩtie aikari a matũra ma Kolkaron na Tandare kwa ihinda iraya. Mahali tunaposimama saa hii ni valley ya Seretion Irrigation Scheme. Area hii watu walikuwa wamehama kidogo sababu ya ukosefu wa usalama. Pokot walivamia area hii, walianza kuua watu kwa area hii, watu karibu 8, karibu eneo karibu futi 5 ama kilomita 1 kuanzia mahali tunasimama saa hii. Na kwa upande huu usalama ilikuwa imetorora sana. Kwa hiyo maneno ya insecurity pande hiyo, mimi nasema Mwenyezi Mungu ametuangalia, imetuliza kidogo. Tunaomba Mungu asitu kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya. That is what we want for Kenya, so that this country becomes stable. You do business whatever you want to do and be able to grow the economy from the bottom to the up. Aikari aingĩ arĩa mathamĩire matũũra-inĩ mangĩ makĩũrĩra tharĩko cia mahinda kwa mahinda rĩu nĩ mambĩtie gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao. We have people from Kasiela who have gone home, Arabal area wamerudi nyumbani, Korgoron areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Matacũkia ma thirikari kuongerera maabitha a ũgitĩri hamwe na arĩa a mũhohio nĩ marehete umithio mũnene kũgacĩrithia ũgitĩri. And I want to thank the people of Baringo County and specifically those from Tiaty that we are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Ministry ya ũgitĩri yugĩte ndĩratigithĩria mbara ya kũhĩtana na ũici wa mahiũ o nginya ũtoi ũyũ ũhuke kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.